Mucemani-inĩ wa kwamũkĩra mũnini wa komishona mwerũ, aikari a Embakasi ya irathĩro nĩ mahinyĩrĩirie kũnyitwo na gũikio ngono kwa aici a mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe, kuona hatirĩ mĩgũnda matigĩtie ĩngĩakwo thibitarĩ, thukuru kana ceceni ya borithi. Ithuĩ tũrĩ ta aikari a gũkũ nĩ tũrahoya thirikari ya bũrũri ingĩrĩre na mũtongoria ũyũ areho gũkũ gwitũ akorwo akĩrũgama na mũingĩ nĩgetha akorwo agĩtunyũkithia kumania moko-inĩ na tũnua twa ing'ang'i ici ciĩtagwo tũrĩa nĩme nĩgetha mĩgũnda ya mũingĩ ĩcoke kũrĩ mũingĩ. Cibũ wa itũra rĩrĩ Kadosh Mũirũrĩ augĩte thengia wa gũkorwo mena mwĩhoko na komishona mwerũ aya gũkorwo na mĩrutĩre mĩritũ ya wĩra, kuona mũgũnda wa wabici yake nĩ wegwatĩirwo nĩ tũrĩa nĩme magĩkungĩrio wara nĩ maabitha amwe a thirikari. Kĩwanja kĩu arehwo nĩ kĩmwe arĩa makĩrĩmaga nĩ kĩao na kĩarĩ public utility. Thirikari ĩtũteithie na kĩaro nĩ tũgwaka no tũtikambĩrĩirie gwaka ta iria tũranjĩrĩirie gwaka ningĩ maroka DC ũrĩa ũrarĩ witũ aratũrehera thigari gũtũhũra. Aikari aya maugĩte makoretwo makĩgirĩka na rĩmwe ona matiumaga nyũmba rĩrĩa kwaura nĩ barabara gũthũka, rĩu makĩũria thirikari ya kaunti ya Nairobi kũmathondekera bara. Gĩkorwo twĩna barabara nene ĩrĩgereire haha bypass na tũkorwo nginya ithuĩ nyũmba tũtingĩhota kuma, ngari citũ ciunekangĩte macuma nĩ ũndũ wa barabara ĩyo njũru. Tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo barabara ya national government nĩ ĩronekana rĩ, ĩno ya county government rĩ, kũhĩtũkĩra gavana witũ Sakaja rĩ, karĩ kĩrathiĩ na mbere. Komishona mwerũ gĩcigo-inĩ kĩu augĩte nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na aruna ake hamwe na mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ marũĩrĩra kĩhoto kĩa mũingĩ. Our PS is doing something about it. These services should come closer to wananchi, the way our leaders went to request His Excellency the President to give them sub-county according to constituencies. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.